cia Daudi. Ugai ameni. Ngai arothũra thũ citũ. Ugai ameni. Ngai arothũra thũ cia kĩgongona gĩake. Ngai arothũra thũ cia mũtũrĩre waku. Ngai arothũra thũ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arothũra thũ citũ na acithũre biũ. Bwana asifiwe sana. Ona aciĩke ũru makĩria. Ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mwĩhĩtwa na nĩ mwĩhĩtwa wa ruo wagĩa kanua-inĩ ka mũthamaki mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma mũnabii Samueli. Atĩ Ngai arothũra thũ cia Daudi ona aciĩke ũru makĩria. Niĩ ndĩ Daudi ingĩgatigia ona kana kamwe ga kahĩĩ thĩinĩ wa andũ ake othe arũme rũciũ gwakĩa. Aninĩrwo mbeũ, mwana wa mũndũrũme nĩ mbeũ, na nĩyo Daudi aciria kũhukĩria mũndũ ũgwĩtwo Nabali. Mwathani arogocwo. Ndagĩka ĩyo ehĩta no menye andũ a wĩra nĩ mehotorire hiũ cia kĩ? Nĩ mehotorire hiũ cia kĩ? Na onake rwake rwĩha rũrĩo njohero. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Abigaili ona Daudi akĩhiũha kuma igũrũ rĩa ndigiri yake, akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra othĩ, akĩnyihia mũno, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩgũithia thĩ mbere ya Daudi, akĩinamĩrĩra othĩ, kũinamĩrĩra biũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 24 agĩkĩgũithia magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria ciugo cia ũũgĩ iria mũtumia ũyũ arahũthĩra. Iria mũtumia ũyũ areka atĩa? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Tũthikĩrie ciugo cia kĩ? Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mwathi wakwa. Rĩu tũtikwaria ta Nabali na tũtikwaria ta Daudi, twarie ta mũtumia. Pastor Lucy ta tũthomere na warie na thauti ya mũtumia ũgĩthaithana. Bwana asifiwe sana. Laini ya 24. Verse 24. Agĩkĩgũithia magũrũ-inĩ make akiuga atĩrĩ. Rĩu aria ta mũtumia. Rĩu haha ũmenye rĩu hati ndũkarie na thauti ĩyo ya homa, nĩ twamerega. Gũkũ tũtirenda mũndũ ũrĩte mĩmero, nĩ tũrenda mũndũ ũngĩcenjia thau. Nĩ niĩ mwathi wakwa, nĩ niĩ ngũcokererwo nĩ ũru ũcio. Nĩ meyo nĩ thauti njega ya gũthaithana. Ta reka niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ngũhe ũhoro ũwĩiguĩre na matũ, ũkĩigue ũhoro wakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Pastor Carol tathoma rĩu na thauti ya mũtumia na ndũgatondoire. Rĩu nĩ mũtumia ũrathaitha na arathaitha ũ? Ndũkarie na mbĩcirĩ yaku Pastor Carol. Rĩu nĩ warie na thauti ya kwĩnyihia. Mwathi wakwa, ta tiga kũrũmbũiya ndeto cia mũndũ ũcio ti Nabali, nĩ ũndũ o ta ũrĩa gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩu rĩake gĩtariĩ ũguo noguo gĩtariĩ rĩ ũguo noguo atariĩ. Etagwo Nabali. Tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Tiga twĩrĩtwo tũtikongerera kiugo kana tũrutarute tũngiuga etagwo Nabali na tuongerera mũndũ mũkĩgu, mũndũ mũritu, mũndũ mwĩĩ, mũndũ mwaganu, no nĩ ciugo ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa maandĩko. Katigwo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire kana nĩ mũriganĩirwo? Bwana asifiwe sana. Etagwo Nabali, mũndũ mũkĩgu,
mundu muritu alafu ule muthuri utangihe mwana muga muticokio muthuri utangihe mwana ki athuri tacio matikwendeka Kenya. Tathie na mbere Pastor Karo. Na ari ona ukegu no rĩrĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndionire anake acio aku we mwathi wakwa o acio wareketie. Kinyia hau mwathani arogocwo. Githĩ ndũigua thauti iyo nĩ yacenjia? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Thauti githĩ ndĩacenjia? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, na rĩrĩ tondũ ũcio mwathi wakwa o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũraga muoyo rĩ, kuona atĩ Jehova nĩ akũgirĩtie ũite thakame ona kwĩrĩhĩria na guoko gwaku we mwene rĩ, thũ ciaku ona andũ arĩa magũcaragĩria ũũru we mwathi wakwa marotuĩka o ta Nabali. Bwana asifiwe sana. Marotuĩka o ta kĩ? Marotuĩka o ta kĩ? No cio nĩ mũtumia wake weka atĩa? Haya, nĩ mũtumia wake waria. Ũguo Daudi nĩ etĩkia atĩrĩrĩ, ũngĩona ũhoro ũrario nĩ mũtumia, ũhoro ũcio nĩ wa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩona ũhoro ũraheanwo nĩ mũtumia wa mũndũ, ũngĩona ũhoro ũraheanwo nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ, ũngĩona ũhoro ũrario na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Daudi agĩthikĩrĩria ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ na mbere mũtumia gũthaithana akiuga, na rĩu mwathi wakwa kĩheo gĩkĩ niĩ ndungata yaku ngũreheire nĩkĩnengerwo anake aku aya makumĩte thutha we mwathi wakwa. Nĩkĩ gĩatũmire oige kĩheo kĩambe kĩnengerwo aruti a wĩra arĩa moimĩte Daudi thutha? Tondũ nĩ mũtumia mũũgĩ, nĩgetha thengie thoni iria ikinyĩrĩire mũthamaki kuma harĩ aruti a wĩra. No menye macokire makĩnegenaga tondũ nĩ ahũ. Ũguo amba kũmanengera gĩa kũrĩa. Daudi akĩona haiya ũyũ nĩ mũtumia mũũgĩ, amba kũihũrĩra cia. We no wage gũthikĩrĩria mũtumia ta ũyũ? No wage kũmũthikĩrĩria? Agĩcoka akĩambĩrĩria kũhera akiuga atĩrĩrĩ, ta njohera ihĩtia rĩakwa niĩ ndungata yaku. Nĩkĩ gĩatũma akue mahĩtia maya mũtumia ũyũ mũũgĩ ũgwĩtwo Abigaili? Akua ihĩtia rĩrĩ tondũ rĩonekire thĩinĩ wa mũciĩ wake. Mũciari wa mũtumia nĩ akua mahĩtia ma mũthuri na akamahera. Mũciari wa mũtumia nĩ akua mahĩtia ma ciana ciake na akamahera, na Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ athikagĩrĩria, na ũndũ ũrĩa uma ho, na ũndũ ũrĩa uma naguo ũgathengio, na Ngai akahotana mũno na njĩra nene mũno. Akiuga ta njohera ihĩtia rĩakwa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, nĩ ũndũ ti itherũ Jehova nĩ agatũma ũgĩe na nyũmba ĩrĩ na hinya. Nĩ ũndũ we mwathi wakwa ũhũranaga mbara ya Jehova, na hatirĩ ũũru ũngĩkoneka harĩwe matukũ mothe marĩa ũgũtũũra. Nĩkĩ gĩatũma athĩrĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi hinya? Amũririkania atĩrĩrĩ, ririkana o nawe rũciũ rĩ nĩ ũgaciara. Rũciaro rũrũ ũrenda gũthiĩ kũnina rĩ, ona rwaku noguo rũge. Na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanagĩe na thĩna rĩ, nĩgetha ĩkagĩa na hinya na ĩkagĩa na ũtorania rĩ, njohera nĩ ndakua mũrigo ũcio wa mũthuri wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakua mehia mothe ma mũthuri ũyũ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 29, na rĩrĩ ona hangĩgokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie agĩcaria gũkũruta muoyo rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩoyo ya thũ ciaku rĩ akamĩhiũria amĩikie yumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩgũtha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo
ndanyitithania muoyo wakwa na arĩa me muoyo, arĩa makwendete kũna. Ona ingĩbangĩrwo ũru ũcio ndũkũnginyĩrĩra. Thũ ciakwa ikĩnjũkĩrĩra ndigũkinyĩrĩrwo nĩ ũru wa thũ ciakwa. Ngai nĩ ũgũcihiũria, ũcinyugute irĩma-inĩ kũndũ kũraihu mũno, ta cikĩtio na kĩgũtha. Kĩgũtha nĩ tũĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Kĩariraga nyoni mwere-inĩ kana mũhĩa-inĩ. Kamau nĩ kĩgũtha nĩkĩ? Ndoĩ. Ona areka ũguo tondũ ona mũgĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo thũ citũ na thũ cia wĩra wa Ngai na thũ cia kĩgongona kĩa Ngai ithuĩ tũtirĩ ho. No mwene gũikia egũcihiũria ta cikĩtie na kĩgũtha. Ũguo tũtiĩnyitĩkana tondũ Ngai no nginya akonfirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thũ cia mũtũrĩre waku ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩgũ. Thũ cia mũtũrĩre wakwa ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩ? Thũ cia mũikarĩre waku ikũhiũrio ta cikĩtio na kĩgũtha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ona we ũngĩigua mũndũ ũrakũrathĩra maũndũ mega rĩ, githĩ ndũkũmũthikĩrĩria? Githĩ ndũkũmũthikĩrĩria? Mũthamaki Daudi agĩthikĩrĩria mũtumia ũyũ wetagwo Abigaili. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ũũgĩ ũyũ warĩ wa mũtumia ũyũ wagiririe ciana ikue cianake, na agĩathĩrĩria hinya nyũmba-inĩ ya Daudi. Na Ngai nĩ aiguire ihoya rĩa mũtumia ũyũ tondũ nĩ acokire agĩũka moko-inĩ ma Daudi. Ta wĩcirie na mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa arumagwo nĩ mũndũ wetagwo Simei. Athiaga kũmũguthũkĩra, andũ ake magathiĩ kũmũguthũkĩra, no mũgambo nĩ woigĩte moko maku matigaita kĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ endeire Daudi maũndũ, nĩ endeire Daudi maũndũ mega. No ririkane Simei arĩ Mũhibirania, nĩho rũciaro rwa mũndũ gwĩtwo Paũlũ rũimĩte. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mũraini wa 30 koiga atĩrĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ we mwathi wakwa, na akorwo agũtuĩte mũnene wa mwathi wa Isiraeli rĩ, 31. Ũndũ ndwerĩhĩirie we mwene, ũguo tũtikerĩhĩrie. Ugai ameni. Ũguo na thirikari ĩkĩrĩhĩria nĩ ũru, anene makĩrĩhĩria nĩ ũru, tondũ Ngai witũ ti Ngai wa kwĩrĩhĩ. Ngai witũ ti Ngai wa kwĩrĩhĩria. Ngai witũ nĩ Ngai ũterĩhagĩria. Jesũ ũrĩa tũraria ũhoro wake nderĩhagĩria, tondũ we ndwerĩhĩirie we mwene. Ndagakũiguithia ũru ona kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku we mwathi wakwa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo agwĩkĩte maũndũ macio mega we mwathi wakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũgakĩndirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Haha nĩho Nabali akua, mũtumia ũyũ aririkanĩirwo nĩ Daudi tondũ nĩ aikĩtie application ya kũhika kwa Daudi te. Ĩno akĩrĩ application ũkandirikana. Nabali akua rĩ, ona gũtianinire mathaa merĩ, Daudi akiuga Ngai nĩ andĩhĩirie, Ngai wakwa nĩ andirikanĩte. Akĩrĩkia kuuga ũguo akiuga tathiĩ kũrĩa kwa Abigaili mũmwĩre nĩ mbatarĩtio nĩwe. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai, na hau nĩho tũkoretwo tũrĩ tukĩrirĩria Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, tũrũgame na bũrũri witũ, tũrũgame na ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu, athuri na atumia. Na Abigaili agekĩrwo mũrigo mũritũ mũno wa gũthaithana nĩgetha thakame ndĩkae gũitĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda muge thutha wakwa kiugo gĩkĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa raini ya 33. Toiga thutha wakwa, onaguo ũũgĩ waku ũrorathimwo, ningĩ ona we mwene ũrorathimwo.
Tugai na hinya. Onaguo uge waku urorathimwo. Onaguo uge waku urorathimwo. Ningĩ onawe we mwene urorathimwo. Owe wagiria njite thakame umuthi. Ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa. Ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa. Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Abigaili ũũgĩ wake na ũmenyo wake nĩ wahonokirie moko ma mũthamaki Daudi. Ũkĩgiria kana akĩgiria moko ma mũthamaki gũita thakame. Daudi akĩaria kĩrathimo na akĩaria uuge waku igũrũ rĩa ũũgĩ wa mũtumia ũyũ wetagwo Abigaili. Na akĩmwĩra arathimwo. Ngai ũrorathima arĩa othe maiguaga mũgambo waku na makaũhũthĩra na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo. Ũtaũku wa kiugo gĩaku ũroũrekereria thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũyũ wa Abigaili nĩguo twĩrirĩirie bũrũri ũyũ, nĩgetha thakame ndĩkae gũitĩka, nĩgetha gũtikagĩe ũũru ũngĩoneka. Nĩ tondũ Nabali arĩa marĩ kuo nĩ mang'ethanĩire mũno. No twarahũrĩre Abigaili wa gũthaithana, nĩgetha ũũru ndũkoneke kana ũtũkinyĩrĩre. Mũthamaki arathimire ũũgĩ wa Abigaili nĩ tondũ nĩ ataũkirwo na akĩmenya mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ. Arahũra atumia arĩa ũũgĩ bũrũri-inĩ marĩre na kĩgi. Arahũra athuri arĩa ũũgĩ matige gũita thakame. Arahũra andũ aku Mwathani nĩgetha magũthaithe na ma, na nĩgetha hinya na ũtorania waku wonekane. Twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra arĩa othe tũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ kuo. Atongoria na arĩa maratongoria othe me moko-inĩ maku. Arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ othe nĩ aku Mwathani. Twamaiga moko-inĩ maku. Eheria ũrimũ wa Nabali. Eheria mwĩtĩo wa Nabali. Eheria ũtonga ũyũ wa Nabali ũratũma andũ mariganĩrwo nĩwe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Athamaki maitaga thakame na moko mene. Atongoria maitaga thakame na moko mene. No tondũ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo, moko mothe mangĩthagathagwo nĩgetha maite thakame. Twamagĩra kĩene na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mothe mangĩhũthĩrwo kũgera ngero, nĩ twĩtigithũkanĩtie namo mũrĩithi mwega. Mwĩtĩo wa Nabali na waganu wa Nabali, tondũ nĩwe ũrathamaka ihinda rĩrĩ, nĩ twĩtigithũkanĩtie na mwĩtĩo ũyũ. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na mwĩtĩo ũyũ. Ũhinga wa Nabali nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Roho wa Nabali kwaga tha nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Roho wa kũnyarira na roho wa kĩũnũhu wa Nabali nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo bũrũri-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga Ngai wĩ mũtheru, na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania na roho wa Nabali. Mĩbango yothe Nabali abangĩte nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ. Nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ. Mĩbango yothe bangĩirwo bũrũri ũyũ nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Mĩbango yothe nĩ twamĩbangũra, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũrĩa ũgũthamakĩra bũrũri ũyũ wa Kenya, ũrĩa ũkwĩonania bũrũri-inĩ witũ, ũrĩa ũkwĩonania matũũra-inĩ maitũ. Ũũgĩ wa Abigaili ũgĩtũma itũũra rĩhonokio, ũgĩtũma thakame ndĩgaitĩke. Abigaili arĩa twĩ nao ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, Jehova igua gũkaya na gũthaithana kwao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũtacenjagia. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, kwaya gũkorwo ũremi witũ, nĩguo tũmĩtio tũrekererie moko-inĩ ma Nabali. No tũiguĩrĩre tha, ũtũthambie na ũtũtherie. Tũiguĩrĩre tha mwene riri, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. Ũtwehererie ũremi witũ, ũtuohere waganu witũ.
mwĩtĩo witũ twehererie nĩgetha roho wa Nabali wage hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie, tũthambie no twamũre, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana bũrũri ũyũ Mwathani, twaũiga moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Bũrũri ũyũ twandĩkĩrĩra na tũiga wĩ moko-inĩ maku. We Jesu mũrĩithi mwega, we Jesu mũthamaki wa thamaki, cera matũũra mothe bũrũri-inĩ nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ngĩkĩhitha na ngĩgĩtigithũkania na roho wa Nabali, roho ũrĩa ũngĩenda gũtawara kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũrega. Ndaigĩrĩria roho wa Nabali, ndaigĩrĩria roho wothe wa Nabali, roho wa mwĩtĩo, roho wa waganu, roho wa mwĩonanio, nĩ ndaũrega, nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũũgĩ wa Nabali wahonokirie nake, ũũgĩ wa Nabali wahonokirie athuri na tũhĩ, ũkĩhonokia mbeũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũciaro rwitũ no rũranyarirĩka, no rũrathĩnĩka, no rũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na roho wa mwĩtĩo, tũtigithũkanie na roho wa Nabali, tũtigithũkanie na roho wa waganu, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arahũra Abigaili ihinda rĩrĩ nĩgetha agũthaithe na ma, nĩgetha Daudi ndakae kũgera ngero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao online, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Arahũra Abigaili nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ. He andũ aya ũtaũku, no maheo menyo, no maheo guũrio wa ũrĩa ũroiga, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mamarahũke. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi mwega, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakũgoca nĩ tondũ wa bũrũri witũ, twakũnengera atongoria othe Mwathani, tũkĩregana na roho wa mwĩtĩo, tũkĩregana na roho wa kwĩrĩhĩria, tũkĩregana na roho wa kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũthiraga, no kiugo gĩaku gĩtithiraga. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũhukaga, no kiugo gĩaku gĩtũũraga tene na tene. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tondũ twĩna ndungata cia Ngai gũkũ kĩgongona-inĩ. Nĩ wega ndagĩka ici itigarĩte njĩte Pastor Dan nĩgetha amahe handũ, nĩgetha tũcoke tuge kĩrathimo. Megwete mũndũ rĩtwa na mũndũ arute ũira wa ngoro yake ndagĩka igĩrĩ na nĩ igũtũigana. Na marĩkia cũcũ wa kĩgongona nake atũrathime na atũhoere nĩgetha tuge ameni. Mũthenya wa rũciũ gũgakorwo na thigari cia Jehova nĩcio igatinda irũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa twabanga arĩa makaroka, andũ aya nĩ anogu mũno, maratinda gũkũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na mĩnoga ĩyo Ngai nĩ ekũmĩririkana. Ũguo mũtiga complain, angĩkorwo nĩ ũkũnegenete ũhere, tondũ irathimwo andũ a Ngai makĩrathimwo. Angĩkorwo nĩ ũkugĩte andũ aya nĩ maratũhatĩrĩria mũno, ũhere tondũ ũgũkorwo ũrĩ thĩna-inĩ. No angĩkorwo nĩ ũraiganĩra nĩ kũhanda ũrahanda, na hĩndĩ ya kũgatha nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ na nĩ ĩrĩ moritũ maingĩ.
uguo Ngai amurathime tutiagite kuona uria mureka minoga iria mwinayo no to understand no tukoiga tutiri undu ungi tungihota gwika Ngai amurathime muno muno na mutoranirie. Karibu Pastor Bishop, ndigire riu mwitage maritwa manene ciana ciothe ni igimare mugikurire mwathani arogocwo tondu mukurire ri rekei mwitwo maritwa maria mamwagiriire nigetha ukihe mabishop wenzako ona cucu akigongona umenye no bishop wa Eldoret. Ngai amurathime. Thank you so much Archbishop. Ngai wa mwakurathime akwende na gwikia maundu mega kanitha mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Gatea Ngai na ngambararia Ngai uyu witu ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku maundu-ini mari mothe. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiugo kiega na gia bata na kia goro kia rugano rwa mundu wetirwo Abigail, na ndiretikia tukirikiriria ihoya riri Ngai ni gukorwo arahurite akina Abigail in our midst. Gatagati-ini gaitu Ngai ni akwarahura akina Abigaili nigetha marugame mwanya-ini na ithenya-ini ria kugiririria gikuo giconoko maithori kieha maundu macio mothe. Dinetwo hunjie ndetwo nigetha welcome ngata cia Ngai iria twina cio kigongona-ini matwire hai o ndagika igiri na ni njui ni mekurathimwo ni Ngai witu na ni ekumeka maundu mega ni tondu mutheru na ni mwagiriru. Bwana asifiwe. Na njitikirie nyambiririe mwena uyu kuri evangelist uko tugeithie na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai njukira na microphone iyo na njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni gwika maundu mega ni njui kushi ni utuhaririirie. Thank you. Mwathani agocwo kanitha aria me online. Mwathani agocwo njitagwo Joju wa Kinanda. Jojinini Kinanda nikio kiria Ngai arakinyongera ritwa ngetwo evangelist anganyiha muno ni Ngai undu ucio ni honokete. Ngai ni atwikite wega no ndirathi na mbere na kwihoka Ngai na kumweterera mahinda maya tondu ari othe mehokete Ngai kiugitwo ira maticonokaga. Ni undu ucio ndirathi na mbere na kumwete na kumwihoka tondu shaitani ririo kire thi no aturagethana na andu aria thingu. Ni undu ucio nani ndeithagia Ngai akandeithia guikara na uthingu na utheru na kumatha kiugo giake. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai ni aturathimite na ndiacokeri Ngai ngatho ni undu wa grace atuhete mahinda maria tukoretwo twi guku. Ngai amurathime our dad Archbishop na mom. Ngai amwike wega ni undu wa gukorwo mugutwihokera utungata uyu akundu tutangihokeirwo utungata toyo no Ngai amwike wega na amurathime. Ni tukurite na tuguthi na mbere na gukura. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you so much. Ngai akurathime evangelist na Ngai agwikia maundu mega. Reke twite Pastor Daniel na kiatwire hai wa kure 44 na njui ni akurathimwo ni Ngai. Thank you. Asante. Thank you muno Bishop Dan. Ngai akurathime. Our dad Ngai akurathime muno Archbishop ni tondu waritana riri wonetio ni Ngai na arokuongerera ugi ni tondu we niwe mwene hinya uyu wothe niwe ukuhotithitie na arotura akuhotithitie mwena mamu ni gikeno kinene. Mwathani agocwo. Hamaritwa ni Daniel ngomaga kanitha wa Githurai 44 na hama mwiri-ini wake ona uria tukiri ni heho kwiri no ni undu wa Ngai ni tukuruta wira uria mwega atwiteire tweherete maundu-ini mau mothe. Rekei twende Ngai ni honokete hwaini uyu mwega na ngate ya Ngai. Ciugo ciaingira nyingi muno thiini wakwa ni kuigua uria ndungata ino igwitwo Nabali yatukanirie kuma o kiambiriria igikorwo na maundu maritu ma wiru ciaingira ngoro-ini yakwa muno na ndaigua nima ni wega tuikare hindi ino tuikarite twiiguite tutari na undu turarora thutha ni tondu maundu riu ni Abigaili okire arahuke atetere kiria kiriho na ni kiria kiigitwo ngoro-ini citu ni Jesu Kristo. Ni honokete ni nyendete Kristo wa Ngai tondu ni angurire na akiruta mehia-ini na ngamutia ni kumenyera kiugo kigongona-ini giki gia Theophilus Githurai 44 ni kuo thomaga under Pastor Monica Kuria. Murathimo muno ni Ngai. Amen. Thank you so much Pastor Daniel. Ngai akurathime. Ketugeithio na Reverend Rusi na ni njui Ngai ni egwika maundu mega na tumuhurire ruhi rwega. Ni arutite wira mwega the whole of this week kunyitirira wira ucio. Ngai wa mu akurathime Pastor Rusi. Amen. Hallelujah. Getwo Njoki wa Mwaura
Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kanitha wa Njatha-inĩ gũkũ tũrĩ rungu rwa Bishop Rachel Wangari, rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Ngaigua gũkena na kwĩnyihĩria Ngai ona nĩ kũheo kamweke gaka korwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha ndutwo na nderwo. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ngai akũrathime na akwende na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru. Ke tũgeithio nĩ Bishop Karo wa kũrĩa Mtalia na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Thank you. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Bishop Karo wa kũrĩa Machakos County na nĩ honokete ũtukũ wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ ngũcokeria ngatho Archbishop our dad na Rachel Wangari nĩ ũndũ wa kanya gaka and this great opportunity ya gũka kũgĩa na mathaithana, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene na makũgegania nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime na akwende na gwĩka maũndũ mega. Ngetwo Bishop Dan wa Theophilus Naikuru, ndungataga ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari. Nĩkuo ndũmĩtwo na nĩkuo ndĩratungata Nakuru region na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kanitha witũ wa online, kanitha witũ wa Theophilus TV, Ngai wa mwaro mũrathima nĩ gũkorwo mwĩ part of this ministry. Ũguo Ngai amũririkane na ndĩretĩkia ũguo mbura ĩno ĩraura ya na mbura yuraga kĩrĩa gĩkũhandĩtwo gĩkambĩrĩria kũmera. Ndĩretĩkia kũrĩ na ma Abigail mekwambĩrĩria kũmera kumania na ũmũthĩ, not only nĩ tondũ wa bũrũri but ona nĩ tondũ wa makanitha na nĩ tondũ wa family cirũgame na cihande wega. Mwathani arogocwo. Get welcome Shosho nĩgetha atũgeithie na atũrĩkĩrĩrie na ihoya, na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Mwathani wako ajakanĩri atawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika ikinya kũu mbone makomete ngoro-inĩ yakwa ngoru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto kiugo gĩkahotana. Nĩwarũire bara harĩ hinya athamaki othe magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku nyagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona magĩũka mega kana moru kanyita mega gatoria maũru nyumage maru koiga mega rũgendo rũrũ rwakinya
ikaiga ciando arĩa thingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ciagũrũkĩte ũnjakanĩria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru iana maiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njagĩrĩirwo wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbaga yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku nyagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe ũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru Ngai nĩ wega. Haleluya. Asanti kwa Bwana. Nĩndakenera Ngai nĩ tondũ Abigaili aranyitire mega arathiĩ namo mbere ya mũthamaki arakinyũkia rĩrĩa hiũ iranoretwo arakinyũkia rĩrĩa ũru ũramũthimbĩire nyũmba yake arakinyũkia nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa aranetwo nĩ Ngai. Nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ naniĩ twĩrwo twambararie mega mbere ya Ngai, twambararie mega mbere ya kĩgongona, twambararie mega mbere ya nyũmba ya Ngai, naguo hotani ũkorwo wĩ moko-inĩ maitũ. Abigaili aregwatĩra kĩrathimo, Abigaili aratuĩka wa kũhonokia nyũmba yake nĩ tondũ tirumi arakuire ona tiruo rwa ngoro arakuire nĩ tondũ korwo arĩ mũtumia ũtataũkagwo angĩathire kwĩ mũthuri wa mwĩre nĩ ũkũmenya ũrimũ ũyũ waku nĩ ndĩrakwĩrire na mbari ũrimũ waku nĩ mũũru. Rĩu nĩ ũthire gũcogotha Daudi, nĩ ũramenya Daudi nũ, nĩ ũramenya Daudi nĩ egũtwĩhĩtĩra, nĩ ũramenya Daudi marĩa egũtwĩka. No Abigaili rĩrĩa aiguire ndeto ũrĩa ciathiĩ nĩ mega akuire akĩoherera indo njega. Nĩ marĩkũ wohereire nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ marĩkũ niĩ njohereire wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩkĩo ũraharĩrĩria tondũ nĩkĩo Ngai aracũthĩrĩria, Ngai arotũrathima. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera. Asanti kwa Bwana, tũrĩ arathime nĩ Ngai. Nĩ ndĩ na airĩtu akwa me mĩtambo-inĩ me thĩ cia kũraihu, ndĩmahoyagĩra ndĩmaririkanaga, makenagia ngoro yakwa nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai, makenagia ngoro yakwa nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Nĩ ndamageithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Ndingĩhota kũmeta na marĩtwa tondũ ciana icio nĩ nyingĩ na nĩ ciendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Na ihoya rĩakwa nĩ Ngai amũhe bĩba, amũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa mũrĩ thĩ cia na nja,
amuhe kĩrathimo thĩinĩ cia nanja, amwĩke maũndũ mega. Na rĩrĩa ndĩ nao nginya TV-inĩ, nginya anake aya kwa mararuta mawĩra, mararuta ũtukũ na mũthenya, Ngai amaramĩrie mĩhaka, Ngai ameke maũndũ mega. Mũndũ ndakanatare hathara gũkorwo wĩra-inĩ wa Ngai, gũkorwo agĩtungatĩra Ngai. Nĩ ũndũ niĩ ndũgamĩte ta Daudi, nĩ ũndũ ndanatungatĩra Ngai ndĩna mathĩna, ngatonya nyũmba ya Ngai itarĩ ciringi ya kũhotha, no ndirĩ ndorwo nĩ hinya, na ndirĩ ndaigua njũrĩtwo nĩ hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarũgama ta Daudi, atĩ kuma gũciarwo gwake ndarĩ ona mwĩyoki Ngai, arĩ barabara atiganĩirio kana agathiĩ akĩhoyaga. Ũguo ndĩna ũhira na inyuĩ anake mũratungatĩra Ngai, Mungu hatakubali hata siku moja mutarajie hasara, maana kuna Mungu ukimtumikia ukiwa na moyo safi. Kuna Mungu hujua kubariki, kuna Mungu anajua kuinua, na baraka za Bwana ziwafikie, maana ni Mungu mkuu. Mwaga gwetukania, mwaga kũgera njĩra iria itarakenia Ngai, guoko kwa Ngai kwĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai aroririkana mabataro ma ngoro cianyu, Ngai aroririkana njĩra cianyu, ihoya rĩrĩa mohete Ngai arorĩkinyanĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Asanti Bwana, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Na niĩ ndĩrauga thĩinĩ wa Ngai atĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mahinda marĩa nyumire mũciĩ ngũigua ngĩhĩahĩo, nĩ tondũ ndikwenda gũthiĩ kwa Pastor Monica, no ngoro yakwa na meciria makwa ciuma-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha njĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa arĩa marĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ ndakenera Ngai, ndikwaria mũno nĩ tondũ nĩ ihinda twaheo rĩnini. Rekei tũhoe arĩa me mĩtambo-inĩ, arĩa me thĩ cia nanja, arĩa me TV-inĩ, ĩtĩkĩrai tũinamĩrĩre Ngai na tũheo ũũgĩ wa nambari, nĩgetha tũhote kũhonokia mĩciĩ itũ, tũhote kũhonokia ciana citũ, tũhote kũhonokia athuri aitũ, tũhote kũhonokia itũũra ritũ, tũhote kũhonokia bũrũri witũ, nĩ ũndũ nĩ kũrabatarana. Ngai witũ arotũiguĩra tha na arotũririkana, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai witũ nĩ ndagũthaitha, ndagũtĩĩa we mũtheru mũno Ngai, we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Baba, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanyiha mbere yaku Baba, ndanyiha mbere ya andũ aku Ngai, ndahinya mbere ya ndungata ciaku, ndanyiha Ngai, ndahehenjeka mbere yaku, ngiuga wĩ mũtheru Ngai, ngiuga wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thengio Jehova Njire, ndagũtĩĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũguo tũgomithanĩtie Baba, kiugo kĩraugwo Jehova Njire, haerekana atatũ Baba, harĩa makagomana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, ũrauga ũgakorwo wĩ hamwe nao, no rĩa makahoya nĩ ũkaigua. Hakujalisi Baba, imarima shandara babura, atĩ tũrĩ andũ aigana thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, no manakĩhoto Baba, kwĩna ngiri na ngiri arĩa maraigua ihoya rĩrĩ, kwĩna ngiri na ngiri arĩa mathikĩrĩirie Baba, kwĩna ngiri na ngiri arĩa marataũkwo nĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte Ngai tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndagũtĩĩa Baba, nĩ ndakwambararia Mwathani, tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũkaigua na nĩ ũkahingia harĩa hagomanĩtwo nĩ erekana atatũ, nĩ tondũ waku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ, ndambararia andũ aku na kũrĩ we, ndamahitha na kũrĩ we Ngai, ndamakunĩka na itu rĩa thakame yaku, ndametĩria kĩrathimo nĩ ndũ hinya no ti nĩ ciaku.
nĩ thengio ithe wa muoyo ngambararia ndungata cia wĩra waku Ngai ngĩririkana Bishop Baba ngĩririkana Reverend Baba ona ndungata iria ingĩ twĩ nacio Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo marathime no marũmbũiye no meke maũndũ mega Ngai tũma ngoro ciao Baba itikanakinywo nĩ kũnoga no maheage hinya Ngai tondũ nĩ kiugo gĩaku Baba kĩranjĩra atĩrĩrĩ Mwathani atĩ ũtũrutaga riri-inĩ ũyũ ũgatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ Jehova Ngai ũrambararia ũtungata wao ũranenehia ũtungata wao ũrawonekera na njĩra na ikĩro nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku ũrahingia kĩmarathime no marũmbũiye nĩ wega kĩgongona gĩtheru ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani ngĩkwĩra nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa arĩa Ngai ithe witũ me mĩtambo-inĩ harĩa maratũthikĩrĩria ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩa marĩ Jehova Ngai nĩ mũthenya barigici Ngai kana nĩ ũtukũ Mwathani kana nĩ kũriũa rĩarĩte Ngai no mana kĩhoto Baba nĩ ũmahete kanya gaka magũthikĩrĩrie Ngai ndambararia mabatara mao ndambararia ngoro ciao Ngai acio methe ciana nja Baba ndamawĩra kĩrathimo Ngai arĩa maritũhĩirwo Mwathani ĩtĩkĩra kũmaũra mĩrigo ĩtĩkĩra kũmakuĩra nĩ tondũ wĩ hamwe nao ndamarathimithia harĩ we ndamakunĩka na itu rĩa thakame ndahoya Ngai wa muoyo mabũrũri-inĩ macio ma nanja nĩ twahoya ũgitĩri nĩ twetia gwĩtĩkĩrĩka mbere yao Mwathani reke metĩkĩrĩke mbere yaku na metĩkĩrĩke mbere ya mabũrũri marĩa marĩ mahe kibali kĩrĩa kiumĩte mbere yaku o ta ũrĩa ũraheire Nabali o ta ũrĩa ũraheire Abigaili kibali mbere ya Daudi rĩrĩa Daudi ararĩ na ũru mũingĩ no nĩ ũratĩkĩrire mũndũ gwĩtwo Abigaili agĩe na kibali mbere ya Daudi Mwathani na aratuĩka wa gũthikĩrĩrio na ciugo ciake iratuĩka cia gũthikĩrĩrio nacio ciana ici citũ ibũrũri wa nanja mahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai mahe kibali Mwathani thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima nĩ ndagũtĩĩa Baba nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ rĩarĩtio rĩa thikũ 7 tũtiũĩ ndungata yaku ĩrĩkuĩte ihinda rĩigana nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ kanya gako mũhete Mwathani gakũguũrĩrio nĩ roho waku Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani kĩgongona gĩtheru kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũkahoya na tũwĩtĩkanĩrie ũrĩ igũrũ matu-inĩ Baba nĩ ũkawĩigua na nĩ ũkaũhingia ũgatwĩra twĩna hinya Ngai na wakuoha Baba ona kuohora Mwathani ũgatwĩra nĩ ũtũhete hinya ona wakũrangĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩũru na makinya maitũ nĩ thengio Mwathani tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo na nĩkĩo tũrũgamĩte hwaĩ-inĩ ũyũ ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ tũgĩkwĩra bũrũri ũyũ Ngai mũndũ no ũrĩrĩrie no we ndũngĩũrĩrĩria nĩwe ũrona tuco tuothe nĩwe ũrona mĩbango yothe nĩwe ũrona itua na itanya rĩa nene na nini Mwathani no mana kĩhoto Ngai bũrũri ũyũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njatha-inĩ Mwathani torĩa ndungata yaku yakwĩra nĩ twarega ũru wothe Ngai nĩ twarega njũkanĩrĩro yothe nĩ twarega ngũĩ ciothe nĩ twarega mĩbango yothe mĩhithe nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wĩyambararie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩonanie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ wega Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndungata yaku nĩ yaririe ciugo cia Herode ũrĩa etuĩte hamwe na arĩithi ũrĩa etuĩte nĩ arathiĩ kũrora Jesu kũrĩa aciarĩtwo no mana kĩhoto kwarĩ ũhinga ũrĩa ti-itherũ wa ũcũthĩrĩirie wĩ thĩinĩ wa Herode naguo hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũrona Herode warorie naguo nĩ ũrona Herode mĩbango ĩrĩa nayo nĩ ũrona Herode itua rĩrĩa natuo ithenya rĩa bũrũri ũyũ
ngomana nake Ngai tondu ndwetikirire ngakengekaneanwo moko-inĩ ma Herode ndwetikiririe akone ndwetikiririe agakinyire na tondu nĩguo wekire Ngai nĩtwagũtĩĩa bũrũri ũndũ tũma ũkinyĩrwo nĩ thũ citũ bũrũri ũndũ tũma ũkinyĩrwo nĩ arĩa maũcirĩire ũru bũrũri ũndũ tũma ũkinyĩrwo nĩ arĩa mawanangaga Ngai wa muoyo cerera bũrũri ũyũ Ngai twakũnengeranana na nini nĩgetha ũthamake Mwathani rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũma ngorwo ndĩ thĩinĩ wa mahoya maya nĩndakũnenehia Ngai nĩtũkumagara Mwathani wĩtĩkĩre kumagarania na ithuĩ na arĩa tũgũtiga thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ũmagitĩre no mamenyerere amwe nĩ atumia na nĩ matigĩte mĩciĩ yao matigĩte nĩ ũndũ waku na tũrĩ arutwo aku moririe ithuĩ tũtigĩte mĩciĩ itũ tũkarĩhwo nakĩ kiugo kĩarĩ makarĩhwo na muoyo na watumia aya merutĩire nĩgetha makũmathe Ngai na marũgame ithenya-inĩ makarĩhwo na muoyo maita muoyo nĩ tondũ nĩguo harĩrĩirie kĩmarathime no meke wega anake ana athuri aya marathime no meke wega maririkane Ngai hakwa ngĩhoya ndĩ mbere yaku ndambararia maroho mao na kũrĩ we tũromekagĩra hinya tũromekagĩra ngoro yaku kwenda tũromekagĩra wendo wa gũkwĩnyihĩria rĩrĩa rĩothe maragũtungata reke matungatage Ngai ta matagatungata rũciũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha kĩmarathime Mwathani kwĩna ruti ya wĩra Theophilus kĩgokona gĩtheru ndagũthaitha ndakũrĩrĩra nĩ airĩtu arĩa mandĩkĩtwo kuo nĩ anake arĩa mekuo Mwathani ndambararia aruti aya wĩra Ngai ndamahitha na kũrĩ we Ngai ndũkanareke makaruta wĩra ũyũ tarĩ wa kwandĩkwo Mwathani reke mamenyage nĩ wĩra waku rĩu kĩmarathime Mwathani mahe ngoro theru mahe ngoro cia kwendete na igũtĩte Mwathani makuĩre mabata mao ndamahitha na kũrĩ we Ngai ndũkanareke matare hathara no rĩrĩa rĩothe me moko-inĩ cia ndungata yaku reke makauma moko-inĩ mao marĩ na kĩrathimo gĩaku Baba rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndambararia mĩciĩ yao na kũrĩ we marathime Jehova Ngai na watumia o tũme matuĩke gĩkeno atumia o matũme matuĩke andũ mena gĩkeno na nĩgetha wendo wĩra waku ũrutĩke mahũthĩrie cikaro kũrĩa ingĩritũha rũgama nacio kũrĩa ingĩritũha nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndagũtĩra maũndũ mothe makanitha maya ma Theophilus mahithe no makunĩke harĩa othe marĩ mahe riri wa kiugo gĩaku naguo thingu no ũhoro wa ma reke ithamakage kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ thengio Mwathani ndungata ciaku cia makanitha maya mahumbĩre na itu rĩaku marathime nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Ngai nĩ ndakũhe ngatho na ndakũhe ũgoci na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ witũ ndahoya na ndetĩkia amen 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 asante Thank you. Ngai witũ amũrathime mũno. Pastor Dan no hima no ndũgũtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twanyitanĩra nao. Rũciũ tuiga nĩ thigari cia Jehova ciĩ kĩharo na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ waku Pastor Lucy nĩ ũrutĩte wĩra mwega na Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku na nĩ ũrabangaga ũndũ itarecirĩtie nĩ mũndũ eka wega nĩ njugaga nĩ eka wega ndĩrona kamera yaikio hau ũciakahoya andũ othe matondoirĩre kũ matondoirĩre gũkũ ũguo Ngai akũrathime na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra andũ aya ona tũtarĩ kuo tũtimakaga atungatĩri aya mekuo nĩ tũmenyaga no megũtwarithia na mbere wega mũthenya wa Sunday ithuothe tũgatũngana gũkũ andũ a Gĩthũrai 44 nĩ magatũjoin no tũtikuga andũ a Mutaria na kũrĩa kũngĩ matũjoin nĩ mahingũrio kwao na makorwo makĩrĩo mahoya-inĩ na tondũ our bishop Lecho nĩ atangathire ũhoro wa Gĩthũrai 44 gũka gũkũ tũtigũcenjia ũguo na ũguo gũgaikara na tũtikũgarũra ũguo na ũguo gũgaikara
na tondu tutire ngarari wira-ini uyu uguo ateithikire na ateithirio ni Ngai atangathe tuthome guku ithuothe tugakinya tene na ndiretikia tukambiriria tene na mungikinya ambagiriria wira mutikae gucuthaniriria. Ngai amurathime na mwike wega. Thigari cia Jehova njokere o ringi ni nyumwe kiharo rucio tondu rucio ni muthenya wa Saturday. Mutindike nginya haria roho wa Ngai akamuteithia na haria roho wa Ngai akamuhotithia. Twarie kirathimo iguru ria ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngai amurathime na mugitire na muhotanire haria ri na moko mangiathwo matamburuke iguru riake mamugere ngero matikamukinyirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Githe tutirahoire na turathoma thiini wa ibuku ria Nehemia. Turaigua Nehemia ateteire nginya erire athuri matetere nginya athuri katiguo twathomire twerirwo tutetere atumia itu. Mutumia waku athiririo thina ndukanamwire ona uguo ni unjiraga nyumba aca ni ukarugama ukoiga uguo wathiririo tiguo noguo werwo tiguo na arume acio maragwathiririo guo onani no ngororana nao ona we mukuhi muceke ukeihu to mandiko nimetikiritie kuriria mutumia waku. Mandiko nimetikiritie kuriria mwana waku wa kahi niguo twathomire thiini wa ibuku ria Nehemia. Nimetikiritie kuriria mwana waku wa kairitu na to acio tu mandiko no metikiritie kuriria ciana ciaku cia kiroho. Mundu ahitia muhutie oke tuonane nake uguo muri agitire na muri aiyuririe wega-ini uiyurire ni wega wa Ngai na Ngai amutongorie. Ithe witu uri iguru oya i microphone mwahoya na magoro. Ithe witu uri iguru uthamaki waku ni uke oria endete we ika guku thi o ta uria wikaga ku iguru tuhe umuthi risto cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria tuhagira ria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia uritonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kogosho tene na tene. Amen. Amen. Ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria kirathimo kuri aria mari bururi-ini wa Kenya, aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jehova Ngai aromuririkana, Jehova Ngai aromuturia na wega wa Ngai witu uromuigana. Mukiumagara na mukihunduka Ngai atwaranage hamwe na inyui. No turathie na mbere na mahoya na tugathie na mbere na kwinyihiria Ngai na kuhera mawehia na mawaganu maitu na kwira Ngai aririkane bururi witu, aririkane atongoria itu, aririkane aria mari mawabici na aria matari mawabici, aria me biacara-ini na aria me mawira-ini ma kwandikwo othe bururi-ini uyu me moko-ini ma Ngai. Aria mari mabũrũri ma nanja na ni a bururi wa Kenya ona tukera Ngai witu amaririkane na matoranirie na meke maundu mega. Thayu na gikeno kia Ngai kiroge iguru rianyu, utugi wa Ngai witu urotorana hamwe na inyui, ugitiri wa Ngai witu urokorwo ri hamwe na inyui, nakio kirathimo kiria gitongagirira kiehaka na maithori kiroge iguru ria wira-ini wa moko manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rucio thigari cia Jehova nicio ciikuo na nio onao magatinda marugamite ta itugi wira-ini wa Ngai. God bless you.